Makiria ma ciana 50,000 cia secondary kuma kaunti-ini ya Murang'a iria ciumite mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete na ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa iria ũgwati-inĩ wa kũremwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao kũrũmĩrĩra itua rĩa mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o rĩa kũrega kũrekereria kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ thirikari cia kaunti. Ũũ nĩ kũringana na gavana Irũngũ Kang'ata ũrĩa rĩu ũthitangĩte Nyakang'o nĩ ũndũ wa kwagarara itua rĩa igoti, ũndũ ũrĩa wĩigĩte gĩthomo kĩa arutwo aya hamwe na arutwo arĩa angĩ mehokaga ũteithio wa basarĩ kuma thirikari-inĩ cia kaunti guothe bũrũri-inĩ hatĩka-inĩ. Twathire igoti tũkĩona court order na control budget Dr. Margaret Nyakang'o nĩ aregete despite kuona court order kũrekereria mbeca icio. Ciana nĩ iracoka cukuru rũciũ. Na to Murang'a nĩ Kenya yothe. Na counties ciana iria supportagwo nĩ county rĩu nĩ ikwaga mweka wa gũthoma nĩ ũndũ wa kũgirio ũguo tũgirĩtio. Rĩu nĩ tũcoketie control budget tũkauga oho nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũgarũ na igoti. Kang'ata augĩte itua rĩa Nyakang'o nĩ mũgarũ na watho kuona kĩgĩna kĩu nĩ kĩhĩtũkie nĩ mbunge imwe cia kaunti arĩ nĩ hamwe na mbunge ya kaunti ya Murang'a na ũguo ndarĩ na ũhoti wa gũcenjia watho wa mbunge icio. Rĩu agĩkĩrĩra nganja gĩtũmi gĩa kũrũgamia mbeca ici na itũrĩte iheanĩtwo Nyakang'o agĩcihĩtũkagia. Rĩrĩa president okĩte Murang'a nĩ ndaugire ũhoro ũyũ. Rĩrĩa ũndũ ũcio twagĩrĩire gũthaithana nĩ twathaithanire no kiaga na so far ndũteithĩkĩte. Koguo hena ũgwati mũnene ciana cigũcoka cingatwo tondũ tũtihetwo basarĩ, tũtitĩkĩrĩtio tũhũthĩre mbeca cia basarĩ nĩ thirikari nene. Nĩ athiĩte na mbere kuga kaunti ya Murang'a ĩrĩ na makĩria ma ciringi mirioni 70 iria irabatarania kũheana basarĩ icio no ndĩngĩcihũthĩra tondũ matirĩ na rũtha rwa gwĩka ũguo warĩ kwagĩra kĩene ũtambũrũkia wa mahinya. Ofici ya control budget nĩyo ĩcainaga mbeca cia kaunti cikĩhũthĩka nĩ rũhonge rũmwe rwa thirikari nene na tondũ nĩ maregete gũcaina koguo kaunti nĩ ikũremwo kana tũtunywo hinya witũ ta gavana na counties kũheana basaries. Mĩario ya gavana Kang'ata nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Kĩru Morris Thuku ũrĩa ugĩte rĩu arũgamĩrĩri a wodi matirahũmũkio nĩ aciari makĩria nĩ ũndũ wa ceki iria ciaheanĩtwo hau mbere ya Nyakang'o arũgamĩtie ũheani wa basarĩ na ũguo ceki icio itiarĩhirwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha mũno kuona thirikari ĩrĩa twanyitĩrĩire thega wa gũkorwo igoti nĩ rĩheanĩte rũtha rwa counties kũheana basaries. Matirenda kũrekereria basarĩ kũrĩ ciana citũ. Nĩ tũrarigwo ciana ikũhingũra thukuru atĩa mũthenya wa rũciũ na nĩkĩo ndĩroria ma MCAs tũrũgame na kinyi na tũrute mũgambo tũgitĩre thirikari cia matũra. Rĩu Kang'ata arenda Nyakang'o akundĩkwo kĩoho njera kuona na thutha wa igoti gũtĩtĩrithia kaunti no iheane mbeca cia basarĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2024-2025 ũrĩa ũgathira mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Nyakang'o nĩ aregete kũrekereria mbeca ici akiuga ũcio ti wĩra wa thirikari cia kaunti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.